Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Niĩ tagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ wa rũma na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Nĩ wega angĩkorwo ũikarĩte handũ na mũrerorera mwĩna mũndũ, geithia ũcio ũngĩ ta ũrĩa ngũgeithia mũthuri ũgwĩtwo Wagenyi haha. Thengiũ mũno Bwana Njenga. Na mageithania merane niĩ ndirĩ hiti. Ona niĩ ndirĩ hiti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tirĩrĩ, ndirĩ hiti. Oye, nĩ njũĩ ndũ we ndũmĩrĩ. Ona to hiti. Nĩ watige wa mũtĩ. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Gĩtĩ gĩkĩ ũrona haha nĩ gĩgũkorwo gĩikarĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Janet Ouko. Nĩ nake nĩ ahũrĩ arĩ o haha makũmbĩ-inĩ, nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩkinya haha kahinda gatarĩ kũnene. Karibuni sana. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, thayũ, thayũ. Kũrĩa gwitũ mwĩ mũto manjĩtaga Njenga wa Wambũi. Mũndũ wa Mbũi, good morning. Good morning. Nĩ andũ mationa wĩ mũndũ wa Mbũi. Nĩ kwĩruta rĩrĩ. Atĩ onawe ũrarĩa mũrĩnga wa Wambũi. Ĩĩ, atĩ ũtegũthiĩ ũgĩkubagia. Ũrĩa ũgũkũ we maũndũ-inĩ. Na ndiĩ na ũru nĩ ũkĩgeithĩtio mũno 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 Njenga. Asanti. Nĩ andũ matiganĩte. Ndakwĩrire kanitha wa PDA nĩ ũgũkorwo ũgĩthura moderate. Kahinda gatarĩ haraihu. Nĩ kahinda kaigana atĩa hihi? Kana mũtiheanĩte timelines? Nĩ tũkũheo nĩ tene kũrĩa a maitũ makĩhoithia moigaga mondotory wa General Assembly. Mwathani ũririkane mondotory. Ĩ, Mwathani ũririkane mondotory wa General Assembly. Rĩu na nĩ na nĩ ndagĩkwĩrire na andũ aingĩ magagĩkenio mũno nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo SG. Wĩtagwo Waihenya. Ĩĩ, Waihenya. Ngĩrire ngũgeithie mũno. Na nĩ ũmwe arĩa marakĩenda gĩtĩ kĩu kĩa moderator. Rĩu nĩ wega ngaikara ngĩkwĩraga. Ndikĩrĩ ndĩrakĩmenya angĩ. No hau nĩho tũkĩrĩ. Very nice. Rĩu rĩ ndakĩona Mũthoni nĩ agĩũka. Nĩ akinya. Nĩ tũgwetereire. Rĩu mũnene no nginya Ndaigua tũgakĩmweterera. ekũrĩire haha gũkũ makũmbĩ-inĩ. Gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩ maũndũ maingĩ. Tũthagumie. Mathayo 23 24. Mathayo 23 24. Ĩroiga atĩrĩrĩ Njenga. Inyuĩ atongoria aya atumumu, mũcungaga ngi kuma cai-inĩ wanyu, no mũkameria ngamĩra. Inyuĩ, ĩtacokera rĩngĩ, inyuĩ atongoria aya. Mathayo 23 24. Inyuĩ atongoria aya Atumumu. Atumumu, mũcungaga ngi kuma cai-inĩ wanyu, no mũkameria ngamĩra. Imagine kũmeria ngamĩra nĩ kĩ na ngi tũgacunga ngi. Ndĩrarigwo kaĩ ngamĩra ĩngĩiganĩra No ũkameria mũmero wa ngamĩra. mũndũ. Waihũra nĩguo yugĩte. Nĩ kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro. Nĩ version ĩrĩkũ? Nĩ King James. No nĩ ũndũ wa kũ- no nĩ ũndũ wa kũhorokia rĩ Jakubu ĩmwe inya akwĩra ngũgũthomera mathagumia maya wĩigĩre tondũ Maya ndamaiga mũno ngoro-inĩ. mbara ndĩrĩ rũgendo-inĩ. Ĩĩ. Jakubu ĩmwe inya rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Amen. Ndũĩ mũthuri ũyũ tondũ wa kũrĩa matindaga makĩnegenerwo nĩ twenda tũkamahoya. Ona kwĩna kũndũ ndĩronire mũthoni athiĩte. Koguo nĩ njũĩ nĩ maratinda na inegene rĩingĩ mũno. Koguo Jakubu ĩmwe inya rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe kũrute wĩra wakuo nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ ũndũ ona ũmwe mwagĩte. Keyword gũkirĩrĩria. Ĩni. Prof, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ oho? Ndio kuwega. Ciĩtagwo academic fibers. Njiguaga ĩ. Njigua igĩtwo ũguo. Na ndikĩrĩ na ũru to. Anake nĩ marahaka hina. Ĩĩ, kũrĩ mara No baraka kathundo haha ũguo. Ona kũrĩ wĩrĩga kũnjũria hakaga hakaga mũhĩrĩga ũrĩkũ ndĩmwĩ na ngũraga ha. Nake anjie. Nake akamote. Akerirĩria. Ĩ, anyitĩte thutha. Ũbatiĩ kũmwĩra macio rĩ. Ndagĩka ta twendi. Nĩ mahũa na mathaga ma athuri. Ĩĩ, na neterere. Atige kũhaka. Atige ihenya. Atige ihenya. Karibu sana professor. Thengiũ mũno. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha tũmuramure cigana ũna. Asante sana. No ũrĩa kũrĩa Jomo Kenyatta. Kũrĩa Juja JKUAT. Nĩho tũranyitĩrĩra mwaro. Yes. Ũrathomithia kĩ? Gĩthomithagia management sciences. Management sciences. Yes. Na mwĩ karũtha kanini rĩu. Arutwo nĩ acoku. Nĩ arutwo me rũtha, ithuĩ tũtirĩ rũtha. Oh. Tondũ rĩrĩa matarĩ mathiĩte long holiday rĩ, nĩguo ta rĩu twĩna graduation. Rĩu rĩrĩa mathiĩte long holiday tiguo tũrakĩ process arĩa mara graduate. Na kwĩ mawĩra mangĩ magĩthiaga na mbere nja wa kĩrathi, ma research, ma tũndũ tũtiganĩte. Ũguo nĩ arutwo me karũtha kanini. Ũiga management science. Management sciences. Okay. Tũiga Ithuĩ twĩciragia mahinga no kĩra vairo njegeke huco. Acha. He maũndũ maingĩ mathiaga na mbere behind the scenes. Ĩni. Nja wa kĩrathi. Professor Karanja wa Kabare. Ngwĩra Kana Kabare wa nĩ Karanja. Kabare wa Kabare wa Karanja. No mothe no makwa. Ũkoragwo ũrĩ wa ma. Ndũĩ ngoraga ũrĩa ngagĩthoma ũrĩa Ũrĩa yandĩkĩtwo. Ndũĩ no korwo ndĩrahũrire thimũ ũrauga rĩcenjio. Bado. Karanja nĩ ndĩkwĩra ndacemanirie na kanda na mwanake Njenga akĩnjĩra nĩ mũthuri wĩtagwo Professor Kabare. Ngĩmwĩra ĩĩ. Ũcio nĩ baba. Ala. No harĩa twacemania ndũkanamwĩre nĩ ha twacemania. Arĩ kũrĩa bengi. I see. Tata wakwa mũno. Very good. Ningĩ twĩna Muthoni Ouko. Muthoni, karibu sana. Thank you. Twakũrire kũndũ na nguo cia green. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you so much. Ndĩ wa kĩama kĩa DCP. Nĩ waumire Jubilee kana warĩ wa UDA? Ĩĩ, niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ wa kĩama kĩa UDA. DCP akĩrĩ hĩndĩ ĩrokire? Ndirĩ ndona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ wa kĩama kĩa UDA. Ndarĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Oh, okay. Yes. Okay. Rĩu ũrĩ DCP? Rĩu ndĩ DCP. Ũrarũgama gũkũ kana Nyĩrĩ? Tondũ anga nĩ Nyĩrĩ ndakuonete. Ndĩ Kasarani. O kũrĩa warũgamaga? O kũrĩa ndarũgamaga niĩ ndũgamaga Kasarani. Ĩĩ. Na ũretia Kasarani kĩ? nĩkuo mũciĩ, gĩtĩ kĩa MP. Okay. Gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Kasarani. Okay. Ĩĩ. Karibu sana. Na no ũrakĩruta maũndũ ma gĩthomo? Gĩthomo nĩ wĩra. Na nĩguo ndathomeire na nĩyo passion yakwa. Na ona pillar yakwa nene mũno andũ a Kasarani nĩ moĩ. Ona manjĩtaga mama masomo. Tondũ that is my biggest calling and my passion. Na nĩ ndĩramenya ingĩtuĩka mũmbunge wa Kasarani ona Kenya no ĩteithĩke. Okay. Tondũ he maũndũ maingĩ ona maũndũ marĩa maingĩ tũkwarĩrĩria ũmũthĩ. Maingĩ nĩ gũkorwo atĩ mbunge ndĩtũgitĩire ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩgitĩire wa Kenya ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, tondũ ta rĩu ona mathĩna marĩa ũraigua andũ makĩrĩra ũhoro no wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbunge nĩ mwaikarire thĩ na mũkĩhĩtũkia mbeca cia gĩthomo cikorwo ciĩ cigana ũna rĩ, na mũkĩhĩtũkia bajeti-inĩ ĩyo rĩ, harĩa ciatinĩirio cigĩtuĩka 12 ti 22 rĩ, inyuĩ mwĩ ta mbunge rĩ, kaĩ wĩra wanyu ũrĩkũ? Mũtirĩ, inyuĩ mwĩna explanation, inyuĩ nĩ mwĩna explanation. President nĩ atige gũtwĩra atĩ gũtirĩ mbeca, inyuĩ ta ambunge rĩ, gũtirĩ mbeca, no kwĩna mbeca cia mũndũ kĩũmbe akorwo akĩũrũra na mirioni 200 anyitĩte ũguo, akĩgayaga, we ũka ngũhe, we ũka, we ũka, no cia gĩthomo gũtirĩ. No nĩ andũ mena mĩaka 18 magathiĩ makagĩra. Tondũ ndona ciana, nĩ andũ angĩ mathiaga ma- No, rĩu ũrona ũkeheria mbia he ciana, Na ũkanengera kũrĩ andũ agima. ũkanengera andũ agima. Na ũma nĩ atĩ mbeca ici maranengerwo ciothe maracokia cukuru. Tondũ ona rĩrĩa mũndũ agwĩtire handũ akũhe ciringi 1000 rĩ, na mwana e nyũmba nĩ mũingate rĩ, na ona ndaingatĩirwo 1000 waneo rĩ, ithe ndĩrona nĩ ũreka mahĩtia, mathabu ma kwĩhenia. Ĩtoka bara rĩrĩa mbeca icio ciothe cingĩtwarirwo cukuru, o mwana o mwana, kana nĩ njũĩ mwana siasa, kana ndimũĩ, kana nĩ ndĩrahota gwĩtwara mĩcemanio-inĩ ya siasa, kana ndirahota, o mũndũ o mũndũ o mũndũ agatwara mwana wake hau. Ĩyo nĩyo ĩtagwo equality, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũra challenge mũno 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 makĩria rĩ, nĩ philosophy ya William Ruto. Philosophy yake rĩ, nĩ ya we mwenyewe Eherie mbeca haha, eherie mbeca haha, eigĩre we na arata ake, akorũra nacio mũhuko, we ũka kĩa mirioni ici 200 thiĩ. Ĩyo nĩ philosophy njũru mũno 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 mũno, na ĩkwenda ĩninwo. Kwenda kũnjĩra ũngĩterwo mere. Ĩĩ, nĩ nguoya, nĩ nguoya. Tondũ irakĩnengerwo andũ. Tondũ irakĩnengerwo na nĩ citũ, na nĩkĩo ũronire andũ a Karau makĩoya, tondũ nĩ mbia ciao. Ndũĩ William Ruto ndarĩ in fact rĩ, evidence ĩrĩa twĩ nayo rĩ, we mwenyewe arorũrire bũrũri ĩno akĩraga andũ nĩ hustler. We akĩraga andũ ndarĩ mbia, nĩ mũthĩni. Koguo kũrĩa aruta thutha wa kũrutĩra Kenya wĩra mĩaka ĩyo 4 rĩ, aratwĩraga nĩ mũthĩni, nĩ hustler, arendagia ngũkũ, no thutha wa mĩaka 4 rĩ, nĩ atuĩka billionaire. Mũndũ ũrakwĩra oka ndĩraigua mbia irathimwo na ratiri, ũkerwo ke kiro cigana ona keki aruta kũ mbeca icio? Okay. Kĩndũ kabira ona harĩ ngwĩciria Njenga nĩ atwĩra mbia irathimwo na ratiri. Kĩu nĩ gĩa kerĩ. Kĩrĩa ndĩraiguĩrĩire haha nĩ atĩ irathimwo na rura. Nĩ gũthimwo na rura. Gũkinyĩrwo makinya. Kaĩ wamba kamũthuri. Ratiri nĩ ndĩraiguĩte. Ndũiguĩte ratiri? Ĩĩ, na ngamani ĩyo kiro 5 ũguo no Tingĩgũthũkĩra. Na nĩ oe mwene. Kiro mũno. Atĩ mirioni 1 nĩ kiro. Mirioni 1 nĩ kiro. Tũramenyire rĩu atĩ mirioni 1 nĩ kiro. No nĩ njũĩ he kaũndũ kangĩ tũgũgũtũma. Twĩna mwĩhoko to gũtonya kĩama kĩa DCP. Maybe meciria macio nĩ mũgũtũteithĩrĩria harĩ rĩrĩ Njenga, na harĩ nginya Jubilee na UD, ciama ciothe harĩ policy cia gĩthomo. Nĩguo. Ĩ Njenga, onakorwo andũ nĩ maragĩtonya thĩinĩ wa ciama rĩ, gũkorwo rĩu ti inegene rĩa na nja. To ta rĩu ũndũ ũmwe ndĩraragia na Professor Njegere, mũrata wakwa, aranjĩraga atĩ nĩ kũbatiĩ kũrorwo, Njenga, kana do we need 700 to 800 billion shillings thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya with emergency ya with emerging issues cia technology. Mbeca ici ciothe, Njenga, rĩ, tondũ ngwĩciria nĩcio budget ĩrĩa nene thĩinĩ wa gĩthomo rĩ, nĩ tũrabatara na no tũranegena atĩ ũhoro wĩgiĩ ciana itirathoma. Ngwĩciria no tũkorwo na ũhoro wĩgiĩ mbeca icio wa Kenya atĩ mwahotwo andũ maramakoka ona ndona nginya to losete weight wa Kenya na ndũrĩ minister Nyandarua, ndwateithirie andũ a UDA mũndũ mwaco no ũka Karau. Nyambe njuge niĩ ndĩ wa UD. Ndũĩ nĩ wega Janet auga we nĩ wa DCP. Niĩ ndĩ wa UDA. Arĩ wa UDA agĩthiĩ DCP. Aca, arĩ wa Arĩ wa Jubilee. Jubilee. Niĩ niĩ ndirĩ ndakorwo Auga ndirĩ arĩ ndekĩra wa nguo Jubilee. icio we. Auga arĩ wa Jubilee. Sore kanua. Weka wega. Nani ndarĩ o wa Jubilee, ngĩthiĩ UDA, ngĩthiĩ mwena wa thirikari. No nĩ thutha wa gĩthurano. Ĩ, thutha wa gĩthurano rĩrĩa President Ruto oire, niĩ ngĩrũga mwena wa thirikari tondũ njũĩ kũruta wĩra na thirikari nĩgetha ndeithie andũ aitũ. Na Janet auga wega mũno, auga nĩ arenda gĩtĩ gĩa Kasarani, na auga arenda nĩgetha athondeke, tondũ nĩ auga ambunge nĩo makomete. And ngwĩciria Janet ahutia harĩa harĩho atĩ the policies are made by legislators, both the Senate na National Assembly, any legislative arm. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ndigũgĩciria hakĩrĩ na issue ya gũkĩ blame President Ruto, tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũ blame the legislative arm of the government. Ndĩritũ ndũĩ ndĩ wakiri na ndĩracagũrirwo kamĩtĩ-inĩ ya ĩtagwo Law Reform and Legislation thĩinĩ wa Law Society of Kenya, na wĩra witũ Nĩ mũrarĩhwo kĩndũ? Na ĩ, nĩtũrĩhagwo. Na wĩra witũ basically nĩ kũrora watho wothe ũrathiĩ mbunge, any bill before yaikio assembly, wona ya gazetwo, yambaga gũikĩrio Law Society of Kenya. Yoka Law Society of Kenya, ithuĩ tũmĩikaragĩra thĩ tũkamĩrora nĩgetha tũkona kũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩhĩngĩrĩcanaga na mawatho kana na gatiba, tũkamĩrũnga nĩgetha ĩgaikara, nĩgetha rĩu ĩgĩcoka mbunge rĩ, hena input ya Law Society of Kenya na nĩ hakoragwo bado na input ya Attorney General nĩgetha watho ũcio rĩ ume ũrĩa wagĩrĩire. Wĩna Ũguo gĩtĩ wĩra ũrĩa ũrenda? wĩra ũrĩa Janet ekũruta mũnene athiĩ mbunge nĩ gũthondeka mawatho marĩa nĩ tũrĩ Ngai angĩmũteithia aingĩre, na no ndĩkĩmũhoere tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtumia wĩ kĩo, akĩingĩre, wona aingĩra amenye rĩu wĩra wa kĩama kĩrĩa araingĩrire nakĩo is immaterial. Wĩra wake nĩ gũthondeka laws and policies iria cigũthondeka gĩthomo na cigũthondeka maũndũ, tondũ gĩthomo ndegũkorwo minister wa, I mean, MP wa gĩthomo peke yake, egũkorwo MP wa maũndũ mothe marĩa marahutia andũ akĩ andũ a Kasarani. Wĩna gĩtĩ ũrenda? Niĩ ĩĩ, na nĩ ngũtangatha rita, no ti thaa ici. Koguo ndũra decide. Ndauga nĩ ngũtangatha. Tondũ No ti professor thaa rĩ, ici. ũcio nĩ na mũrutani. Eh, prof, prof ndarĩ na thĩna onake ndũĩ no arisaini no Ũcio nĩ- kĩarũgame. nĩ very neutral. Tondũ kĩrĩa gĩatũma ngũrie wauga atĩrĩrĩ, nĩ ũraheirwo gatĩ thĩinĩ wa Law Society of Kenya. Yes. Koguo wabici ĩyo ũraingĩrire rĩ, ti hĩndĩ yambĩrĩria tiguo? Wabici ĩyo ũraheirwo rĩ, nĩ ĩrarĩ ho? Ĩkoragwo ĩkuo nĩ gũcenjia. Na mawatho gũcenjania. Macio mothe maranyarira andũ mahĩtũkaga mũrĩ o kuo? Mawatho mekaga atĩrĩrĩ, Tondũ ndauga atĩ wĩra waku atĩ nĩ kũnyabara na kũnyabara kũrũnga icũrĩ. Bill yothe ĩrathiĩ No mbunge. ihĩtũkaga igoka igatũrenga mĩcara, eh? Mũrĩ o kuo. Na reke ngwĩre O mũkĩĩtaga learned friends. Reke ngwĩre ũrĩa gũthiaga waihũra. Law Society of Kenya tiyo ĩthondekaga mawatho. Law Society of Kenya rĩ, nĩ kũrora na kũheana advisory legal opinion. Ithuĩ nĩ twareherwo bill. Janet, rĩu aingĩra mbunge rĩ, no a table private member motion thĩinĩ wa mbunge, na tiguo kaira ũhĩtũkĩte, kaira ũthiĩte second reading rĩ, nĩ ũkaga public participation. Andũ arĩa key stakeholders nĩ Law Society of Kenya na wabici ya Attorney General, nĩgetha tũkarora watho ũyũ Janet arerehe rĩ, ũkũ nĩ wake, na which is okay tondũ nĩ wĩra wake gũthondeka watho atuĩka mũmbunge, ũkũringana atĩa na gatiba ya Kenya, mawatho ma international, mawatho marĩa mangĩ existing, nĩgetha gũtigakorwo na conflict, no alainwo na gatiba na mawatho marĩa mangĩ. Tukaheana advisory. The moment twarĩkĩria hau rĩ, nĩ twacokia rĩu bunge rĩ, tondũ nĩ wĩra wayo. Ĩngĩthiĩ ĩhĩtũkie maignoete advisory itũ, that is up to them. No gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ marehete hathara bũrũri ũyũ ta inyuĩ mawakiri, tondũ gatiba ĩno mwandĩkire mwĩ thĩinĩ, commission ciothe nĩ cianyu, ũngĩrora mawĩra mothe no nginya ũkorwo ũrĩ wakiri. Ĩtiguo Njenga? Andũ aya nĩo mothe, ĩtiguo? Ĩno nĩ Law Society of Kenya. Ndauga atĩrĩrĩ, ona ũngĩrora gatiba yo nyene, ona mĩeke ya mawĩra, ta rĩu rĩ, mũrũgamĩrĩri wa gĩtĩ kĩa IEBC rĩ, akorwo rĩu No mũhaka ũkorwo na qualification cia judge of the high court. Acoke twarumania gũkũ, mũthiĩ Supreme Court mũgakore mawakiri angĩ kũu. Ĩĩ, acio no mawakiri, majaji mothe. Commission ciothe nĩ cianyu, ĩtiguo? Kũrĩ commission ĩyo Teacher Service Commission yatakĩrĩ ya mawakiri. Na nĩ Ũngĩrora ũrĩa mwandĩkĩte. No, Ũngĩrora Teacher Service Commission rĩ, ti ya mawakiri. Ona rĩu chairman wa Teacher Service Commission ti mwarimũ. No ũngĩrora hau harĩ o Dr. handũ Jamrek, harĩkorwo harĩa Muturi. atĩ mũndũ wa kĩwatho ũngĩrora ciothe na Gũtirĩ. By the way, ona Teacher Service Commission, ona arĩa maracagũrirwo, Janet, another day, socio socio nĩ ti wakiri, no ũngĩ ũracagũrirwo, Antonina, ti wakiri. No ndauga rĩrĩ, commission nyingĩ, ndinauga ciothe, nyingĩ nĩ inyuĩ mweyandĩkĩire. Nĩ kũringanaga na rĩrĩ nĩkĩ nui watho wothe ũgĩthondekwo, njamba ya wĩra rĩ, he kĩndũ gĩtagwo mischief rule thĩinĩ wa ũngĩthoma social foundations cia watho. Mischief rule ĩgoragia kũrora rĩrĩ, what do we want to cure? Nĩkĩ tũrenda kũhonia nĩgetha tũthondeke watho? Ta rĩu Janet athiĩ rĩ, nĩ ara complain maũndũ ma gĩthomo, arenda gũkiua rĩngĩ problem iria we akoretwo akĩona thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthomo. In the process ĩyo nĩyo ĩtagwo mischief rule. Ũguo no kinya rĩrĩ, watho ũrĩa arathondeka rĩ, ũheal what is there. Ũguo gatiba ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, yendaga kũheal. Nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma human rights ma kũhinyĩrĩrio, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ombudsman, justice, Commission on Administrative Justice, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma Judicial Service Commission. Ũguo nĩkĩo wonire rĩngĩ commission nyingĩ ciathondekirwo nĩgetha iare. No mũthĩ ũyũ rĩ, by the way, to be sincere rĩ, kana kuma gatiba ĩno njerũ ĩhĩtũkio rĩ, maũndũ ma human right, nĩ twagĩire na wĩyathi mũingĩ mũno atĩ ona thaa ici no wĩke kĩũndũ, anybody can move to court na challenge thirikari kana anybody nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩka kĩnyume na watho. Icio tũrĩgwĩta. Nĩ tũgwĩta ũke na mawakiri tũikare panel-inĩ ĩno. Ona nginya company Ngwendaga secretary ciothe Njenga ũramona. Ona ngwendaga Makorwo marĩ kũrĩkia na mawakiri. kuga atĩrĩ, tũtikarete Tũthambe. raini, tũcoke o raini ya gĩthomo, na nĩ ndona prof hĩndĩ ĩyo ĩkwaragia rĩ, nĩ auga ciana nĩcio ci holiday o me research. No meke research thaa ici, na ndona thĩinĩ wa budget ĩno ya mwaka 2026 2027 financial year kwĩna 1.3 billion ya research. If you have gone through the budget, prof, out of 784 billion iria ciaheirwo gĩthomo, 424 ciathire Teacher Service Commission nĩ ũndũ wa mĩcara, and it's a very big wage bill. Ũngĩrora 424 billion cigĩthiĩ mĩcara, which is okay tondũ nĩ ciana citũ tũrathomithia na nĩkĩo irandĩkĩrwo arimũ. Higher Education Loans Board rĩ, nĩ ĩraheirwo 163 billion. Okay, now Prof mena 1.3 billion cia research. Ũguo ona prof agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkirĩmu mbeca nĩgetha ageke research. Okay. Jacob, Nĩ tũgũka hau. Nä agweta kä ndå gä gwä two Higher Education Loans Board na rä ngä thirikari wa mä rora å coke å rore mwena å yå å ngä å coke å rore thirikari nä å kå rigwo nå å ratongoria å rä a å ngä nä thirikari ĩratå tongoria kana nä ithuä tå ratongoria thirikari. Twä haha nä tworirie må ndå å gwä prof no nawe nä tå ikarä te naye Janet tå korania ciägiä gä thomo tå korania atä rä rä education model ä no ä rarehwo ya okay, especially ma universities rä ä ratå twara kå na tukiurania muno nyamũ ici ciana irekĩrwo o thirikari o yanyu na ũnjĩtĩkĩrie ngwĩre ũguo tondũ no uga Eh, ndĩ wayo, ndĩ wayo na ndingĩgĩkana. Nĩ acoka ningĩ auga twaikara tweciria rĩ tona ta twahĩtirie kidogo ke tũcoke mwena ũyũ tareke tũthikĩrie kĩrĩa tareke tũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo ĩ nĩguo tũtikarie cia nginyanĩrio reke tũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi, President Ruto nĩ anyitĩrĩire atĩ no mũhaka mũtaratara wa kũrĩhĩra arutwo gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ ũcenjio. It is my commitment that each and every one of you who qualifies to go to a TVET or a university will pursue the course of your choice. Ruto augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũcenjia nĩ mathirĩ maingĩ ma university. When I came into office, we had a real challenge. Many of our universities faced very dire situations. Nĩgetha gũtigĩrĩra kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra, augĩte mendekithia ma watho ũyũ marĩ mbunge na wahĩtũkio ũgũtigĩrĩra arutwo nĩ mathoma gũtarĩ marĩhi. In Parliament, we have amendments to the Higher Education Loans Board program, again, that will now make it possible. And I said before, I will repeat again, it will now make it possible for every student placed in our TVETs and in our universities to get full funding for their courses. Ruto augĩte nĩ kwanĩrĩirwo mĩeke ya arutani makĩria ma 20,000 gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩathiĩ na mbere gũtarĩ na mathĩna ma arutani. We have advertised for another 20,000 teachers to add on to the 100,000 that we have already hired. Why? Because education is central to us equipping our human capital. Oho augĩte gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakinya itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ no mũhaka gĩthomo gĩthingatwo. It is the single most important thing that we must do, because for us to move this country to a first world status, knowledge, education is central to that journey. Maya mothe arĩtie rĩrĩa gũcemanagia na ahotani a mwaka ũyũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Global Huawei ICT thingira-inĩ wa iregi handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV. Njĩtaga Rĩithi wa Njenga. Ũngĩenda kũnina andũ mehererie ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo prof no korwo hihi nĩ ithuĩ tũtaraigua gĩthũngũ mũno kuma tuoka Inooro ta tũtwĩre mũthuri ũcio auga atĩa. Ona itana respond na ũrĩa gweta nĩ tũmenyerete mũno mĩario ĩ public pronouncements ĩ mĩario ĩno ya kĩng'ang'a-inĩ tũkaigua lugha njega mũno no warora implementation warora systems iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ in place to make what is being pronounced happen. Ta rĩu rĩrĩa ndaiguire President oiga ũguo oigire, I paid a lot of attention na ũrĩa CS wa gĩthomo na PS wa gĩthomo mekũ mekũhandwo ndeto ĩyo, tondũ arigirwo ũmũthĩ twĩ July na araria ũhoro wa within a month hakorwo hena system ĩkũmake andũ arĩa mekũingĩra September maingĩre marĩhĩrwo gĩthomo kĩa university free. Yothe. Twĩ 100%. twĩ ha thaa ici? Thaa ici twĩkaga ũguo nĩgetha ngũhe mbica ya ũrĩa Ũmũthĩ nĩ mweri 29. Mũthĩ nĩ 29. Ta rĩu rĩrĩa tũmakaga meka igeranio tũkĩmaka, nĩ ũkoraga grade sheet ĩrĩa wĩnayo ĩna, nĩ tuge, ciana 300, no ũgakora arĩa marekire kĩgeranio nĩ 180, tondũ nĩ madropire off, nĩ tondũ ũrĩka igeranio ũtakirĩte ũtarĩhĩte ũtarĩhĩte bithi. Bithi rĩu rĩ, na ndangĩeherio list-inĩ ĩrĩa nĩ tondũ nĩ admitted, nĩ rũtha ahoyaga because of financial grounds, akaga ageka atĩa, akaingĩra ageka kĩgeranio the next time. So Kĩgeranio akera kĩraofa. university Ĩ- ĩ- oroho ĩ- nĩ ĩ- ndĩũka. Horera ũguo, nĩ ndĩũka, agĩthiĩ gũcaria kĩ? Mbeca. Agĩthiĩ gũcaria mbeca. Ngarora mathirĩ marĩa university ĩnamo, ngĩnjuge university ta rĩu ngĩjumla nĩ ikinyĩte billion ta 120, public universities pending bills na ndũ haya. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa university funding kaingĩ, na nĩho ngũiguaga nĩ ngũmĩka sense rĩrĩa ũkwaragia ũhoro wa ngie cai-inĩ tũraruta no tũkameria ngamĩra. Ngamĩra, tondũ rĩmwe tũroraga university funding o tũgĩciria ũhoro wa tuition fee ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ mũrutwo, tũkariganĩrwo atĩrĩ, that is just one aspect ya funding. University ti factory ya kũproduce graduates kana certificates. University ĩbataire gũkorwo ĩ part and parcel ya social and economic life ya bũrũri, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mathiaga na mbere nĩgetha ma make experience ĩrĩa ya kĩrathi kana ya laboratory ĩkorwo ĩ effective na ĩkorwo ĩkĩproduce kĩrĩa kĩrendekana. In fact, kĩrĩa kĩũria na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria mũno ti kana thirikari no ĩhote gwĩka ũguo president aroiga. In fact, kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria nĩ rĩrĩ: thirikari no ĩ afford kwaga gwĩka ũguo? The point nĩ rĩrĩ, thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene mũno, nĩkĩo wonaga ndeto ici cia funding ikĩrehe thĩna, nĩ tondũ tũtirĩ twacioya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Tũtirĩ tweyũria kĩũria kĩhana atĩrĩrĩ. Rĩu ndĩronire China, China nĩ ĩra launchire a 100 year plan, nĩ ĩrarora thĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa mĩaka 100 kuma rĩu. Na China rĩ, ĩta bũrũri wa China and a major power, ĩgakorwo ĩkĩplay role ĩrĩkũ in that environment? Rĩu gũkũ rĩ, he kĩũria tũtarĩ tweyũria. Nĩ tuoneka kũgĩa na Vision 2030, na tiga mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ wamĩtĩkĩte very seriously. Other regimes cioka rĩ, ĩthiĩte hwere nĩ wĩrĩga kũigua gũkĩgwetwo 20 2030. Nĩ tũrĩ ĩngĩ ya 20 Agenda 2063 ya Africa in general. No ithuĩ twĩ ta bũrũri rĩ, tũtirĩ twakam clearly thĩinĩ wa agenda ĩno 2063 harĩa Africa ĩgakorwo thĩinĩ wa maũndũ global affairs rĩ, Kenya ĩgakorwo ĩha, nĩgetha tuone twakorwo twĩ society ĩhana atĩa hĩndĩ ĩyo agenda tũgĩkinya 2063, nĩgetha tuge hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ human capital ĩhana atĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nayo, standards cia indo ta gĩthomo igakorwo itariĩ atĩa, iganda citũ igakorwo itariĩ atĩa, indo ta technology ĩgakorwo ĩ level ĩrĩkũ, maũndũ megiĩ ta health care na andũ magakorwo me level ĩrĩkũ, ĩtũgĩkompeaga na other regions in the globe. Ũrĩa thĩ ĩrathiĩ. Yes, nigetha tuge atĩrĩ, nigetha tũkakorwo na andũ mena capacity ta ĩno rĩ, gĩthomo gitũ basi kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩhana atĩa, nigetha tũgĩthiĩ ona indo ta CBE na CBC, ona yarĩ CBC ĩgĩcoka ĩgĩũka CBE. Ĩretwo CBC. Na yũke CBET rĩ, tũkorwo twĩna reference point ya tũrenda gũthondeka human capital ĩtariĩ atĩa. Kuma hau rĩ, Ũngĩenda gũthondeka keki rĩ, githĩ to nginya ũkorwo ũkĩmenya cukari ũgwĩkĩra ũigana atĩa, mũtu ũgwĩkĩra ũigana atĩa, matumbĩ ũgwĩkĩra maigana atĩa. No nginya ũkorwo na recipe ĩrĩa ũkũhũthĩra. Nĩgetha tuge university, ona ndikwamba kuoya university, basic education ya Kenya yagĩrĩirwo nĩ kũruta mũndũ ũtariĩ atĩa? Nĩgetha basic education nĩgetha invest nĩwona nĩ tũrega gwĩka investment tũgĩaka irathi high schools, tũgĩcoka tũgĩkĩra junior school primary, no nĩ tondũ tũreka maũndũ tũgĩaka irathi. Nĩũkũrika Makoha orũrire bũrũri ũyũ akĩ supervisaga waki wa irathi. Ciarĩ anga irathi anga 10,000. You see, tũgĩcoka irathi icio rĩu nĩ burĩ tondũ junior secondary yacokirio primary. Tũreka maũndũ tũtarĩ na plan. Aya nĩkĩo kũro nĩkĩo itapeaga a lot of attention na this public. Ona president aria ndũna mũtake serious. Not at all. Na thutha ũcio rĩ, andũ a media magĩteng'era gwĩ CS ta tũtarĩrie mĩbango ĩrĩa ĩho. Augire atĩa? CS akiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ PS oigire mbirũ nĩ yumĩte wabici citũ cia ndĩrĩ gũkũ Jogoo House, mbirũ nĩ yumĩte, no ndaroiga ĩ mbunge na nĩ gũtwĩra kana Law Society nĩ yonete mbirũ ĩyo na maitho ya Nĩ gũka. Nona ndĩkinyĩte. Ndĩkinyĩte. Now ngũheanaga rĩrĩ, twanjagĩrĩria gũthondeka kũhura symptoms, kũdeal na symptoms tũtarĩ tũramenya mũrimũ nĩ kĩ, tondũ the moment na already nĩ tũrona consequences, tondũ kũignore the education system ndĩaignoirwo ira, yaignoirwo several decades ago, na nĩ tũrona consequences. Tũrona consequences ihana atĩrĩrĩ, tondũ university nĩ yaga na nĩyo ĩthondekaga human capital, nĩ yaga capacity, ndĩrĩ na infrastructure, ndĩrĩ na infrastructure na ndĩrĩ na nĩ yaga capacity ya gũ create kĩrĩa society ĩrenda rĩ. Githĩ ndũiguaga kaũndũ ka half baked whatever graduates? Ta njĩra atĩrĩrĩ, university ĩngĩkorwo ĩna thirĩ wa kĩndũ ta 7 billion, angĩkorwo university ndĩrahota ona kũrĩha KRA, atĩ yanenga na ndioiga njaigua atĩ ndĩroiga ciothe atĩ wanenga pay ũramba gũteng'era magoti-inĩ nĩgetha ũrũgamie supplier arĩa magũteng'eretie magoti-inĩ tondũ ndũrĩhĩte, wĩna pending bills, ũkaga gwĩka atĩa? Nĩ ũkũ negotiate na KRA kana pension whatever, pension whatever authority. Now ũcoke tondũ ndũrĩ na aruti a wĩra kũigana rĩ, na haha no nyende ũnyite wega, tondũ ndũrĩ na aruti a wĩra kũigana rĩngĩ arimũ rĩ, nĩ ũrirayaga na part timers. Ta rĩrĩa mũndũ agĩkorwo akiuma Gĩtengera aroka gũthomithia Jomo Kenyatta nĩ part timer na gakari gake agoka agathomithia, no erĩga kũrĩhwo mĩaka ta 5 mĩhĩtũku na ti university kũrega, they doesn't have that capacity. Ta njĩra, mũndũ wĩ mwaka wa gatano rĩ, nĩkĩ kĩmũmotivataga hĩndĩ ĩyo aroka Thika Road ya nginya Jomo agathomithia acoke quality ya gĩthomo ũngĩmĩmanage atĩa in such circumstances? Teke tũtanathiĩ kũrĩ Mũthoni rĩ, Njenga twĩrĩga kwaria na mwanake akanjĩra atĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ internship na inyuĩ atĩ mwamerĩte atĩrĩrĩ, wambe ũrĩhe arrears cia school fees ciothe, kwaga ũguo Njenga ndũgũka kũnyabarwo. Ndũĩ ũrĩa mũmekaga, mũmetaga atĩa? Supervision. Supervision. So we mũciari wĩhang'ie ũrĩhe nĩguo mwana waku angĩkorwo nĩ arathiĩ athiĩ ke atĩa hau nĩ gũtwĩra tu. Koguo icio nĩ ndeto cia maheni, tondũ angĩkorwo tũrathiĩ mweri ũmwe rĩ, ciana iracoka September, ĩtiguo? Iracoka September ona iria ciĩho na matinatheria kana nĩ nginya ciana iria irarĩ ongoing kana iria iraingĩra, kana tiguo? Ndanatheria wega kana? Yeah, that nĩatheria? Ĩyo ti clear. It's not Ngwĩciria clear. Mũno ara focus arĩa Arĩa mekwambĩrĩria. Arĩa mekwambĩrĩria na ti possible. Nĩ matũhũhũ. Let's face it, it is not possible. Mbeca icio ririkana itirathiĩ ũhingũre handũ thito ũrute. Itirĩ thĩbũ-inĩ handũ itirĩ atĩ thĩbũ-inĩ handũ citirĩ. ũrathiĩ Hatĩ hatirĩ woe ikũmbĩ. wĩke atĩa ona korwo nĩ harĩ ta nĩ twambe tũimagine ona korwo nĩ harĩ ngĩcokaga harĩa mũthuri ũyũ anjĩrire ha 1.3 3 billion for research and innovation. That is a drop in the ocean. We welcome that, but that is too little. No tarora the context. Tarora nĩ cia distributwo ma university maigana. Public universities. Nduge nĩ cia distributwo Ũndũ ciakinyia 62 kana cigana kana nĩ 40? Iheirie tũngiuga functional 40. Okay. Now, ũngĩrora kĩrĩa kĩraingĩra pa maybe icio nĩ ta project igĩrĩ pa university kana ĩmwe ĩmwe ĩmwe. 1.3 billion. 1.3 billion. Ndwari ũhoro wa projects. Projects take hundreds of whatever millions. There are some what, it depends on the nature of the project. No tarora rĩrĩ, we wĩ vice chancellor kana wĩ chairman wa kanjũ ya university fulani, mbeca ici rĩ ndũĩ nĩ grant, nĩ kwandĩka mwandĩka proposal, ĩgathiĩ ĩkanyabarwo, mũgeka atĩa, nĩ na cost. Now rĩu ũngĩnyita ũngĩkorwo ũĩte wĩna pending bills cia birioni 7, rĩu kĩongo gĩaku gĩgũkorwo kĩ rĩrĩ, nĩ research tũgwĩka ĩ kana nĩ mwaki ũyũ tũkũhoria wa wĩ igoti-inĩ? Ndwambe ũthondeke, put the house in order first. Na nĩ wamenya na nĩ tũkwaria ndeto icio na ku overcome these financial challenges. Nĩkĩo niona ndidiscussaga mũno ũhoro wa financial model nĩ ĩrĩkũ na kadhalika, financing ya arutwo, because there is a lot of money that government spends, especially on private consultants and suppliers, mangĩkwo nĩ universities. In fact, mangĩnyihia mũrigo ũyũ wa kũfund universities, na ndiroiga financing students, ndiroiga kũhe university mbia. Ũngĩrora budget ya thirikari nĩ kĩ, recurrent budget, ndĩ tũtirĩ na budget ya 4 trillion. 4.8 almost. Yeah. Exactly. If ũngĩrora ya recurrent whatever budget, over 70%. Yes, over 7%. Ũngĩrora expenditure ya thirikari on services cingĩ providwo nĩ universities. Ngiuga university ndĩroiga kĩnyũmba, ndĩroiga intellectual capital ĩrĩa ĩ university across all the sectors, including arutwo. To ta rĩu Jomo Kenyatta ĩna arutwo 40,000 rĩ, na aya nĩ arĩa marĩ the Ĩtagwo cream de the cream de la cream. That capital lies idle, na acio nĩ andũ tũngĩhota university, both the academic staff na students, na nĩguo mabũrũri maya mangĩ mekaga. Those of us who have been exposed to them, that is a resource that is available to the government nigetha payment ĩrĩa ĩramĩkwo kwĩ university, in fact, ona no ĩ reduce mũrigo wa universities kweterera capitation from the government, but we don't pay attention to that. Ĩrũgama ho. Njenga, ndeuria atĩrĩrĩ, o president aingĩra wathani-inĩ rĩ, hega kamĩtĩ andĩkĩaga karĩ na hakuhĩ andũ 100, gĩtagwo the Presidential Working Party on Education Reform, gatongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Professor Raphael Munavu, na akĩheana recommendations ciarĩ nyingĩ mũno, school categorization, anga junior school, higher education financing, akĩũrĩa yarĩ ho Njenga harĩ HELB na TVET na university funding boards assessment na maũndũ matiganĩte. Muthoni, marespondaga kũrĩ inegene rĩrĩa rĩarĩ ho, kwĩna anga nyamũ ĩno anga ya Matiang'i ĩrarehwo nĩwaigua Magoha nĩ arathiũrũrũka gũkũ, makiuga inegene rĩrĩ rĩa bũrũri rĩ, reke thondeke a presidential party ĩtuwe ĩno ĩtuwe katuwe. Yeah, Munavu, yes. Na tũkĩona Munavu okĩte gũkũ na akĩnengerana bata wayo warĩ ũrĩkũ, Muthoni? Gĩtũ tũngĩciona ndeto ĩyo nĩ ta yarĩ ho. Ona gũtuĩka students arĩa marĩ ho matongoretio nĩ mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Lucy matwĩire maũndũ maingĩ marĩa me thĩinĩ wa findings icio ti marĩa mo marĩrĩirie. Tondũ yacenjirio kũu gatagatĩ-inĩ. Wow, ona rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa nguga. Nĩ warigwo kwanjia kũ? Nĩ ndarigwo ngwambia kũ, na rĩmwe mũndũ nĩ arenda, nĩ tũrenda gũkorwo na mĩario na thirikari itũ, no nĩ tũrathiĩ tũkaremwo. Tondũ he kĩndũ kĩmwe gĩthũkĩte biũ na gĩthũngũ gĩtagwo fundamentally wrong, kĩndũ gĩthũku biũ, na tũtiramenya tũkũria president atĩa tũkĩheanaga gĩtĩo. Nĩ ũrĩa wendaga kũria mũndũ kaũndũ, ndĩrenda gũkũria kaũndũ, no nĩ ndĩraigua ngĩenda gũkũhe gĩtĩo, no ndĩrathiĩ ngaremwo, tondũ ũhoro wa mũndũ ta mũtongoria wa bũrũri kwaria maũndũ ũngĩikara thĩ ũmete matũhũhũ nĩ ũhoro mũru mũno. Na nĩ tũkwenda twaranĩrie na president witũ, tũmwĩre rĩmwe ũkĩaria nĩ tũrenda ũgeciria atĩrĩrĩ, ithuĩ wera ndeto icio rĩ, ũrenda tũgũcokerie atĩa? Tondũ nĩ tũĩ ũguo maũndũ macio ũrauga nĩ tũĩ nĩ maheni, no ti gĩtĩo kwĩra president nĩ maheni. Koguo rĩ, tiga kwaria maũndũ ũramenya matingĩkĩka, tiga tu kwaria maũndũ ũramenya matingĩkĩka, tondũ nĩ ũgũtũma andũ makwagĩre gĩtĩo. We ndĩrenda gũthoma message ndatũmĩrwo thaa ici nĩ mũndũ nĩgetha nguonie kĩrĩa kĩratũma tũigue rĩmwe president ta aratũhinyĩrĩria. Nĩ mũtumia wanyandĩkĩra o thaa ici e Kamuru, handũ hetagwo Kamuru. Kamuru nĩ Kasarani. Aranjĩra atĩrĩrĩ, "Wũi mso, niĩ ndĩrakũ kuma Kamuru, mwana wakwa atigĩire form 3, angĩrĩkire KCSE last year, no atigĩire form 3 na arĩ na 408 marks, atigĩra form 3 rĩu." Ĩno tu nĩ message ĩmwe yaingĩra tu haha thaa ici, nĩ messages nyingĩ mũno, na Kenyans nĩ moĩ atĩ president rĩrĩa ararũgama haha gũtwĩra atĩ university nĩ gũkorwo ĩ free, atĩ mũndũ arĩthiaga free rĩ. Arĩthiaga ona nguo cia mwĩrĩ. Ĩ na nguo cia mwĩrĩ rĩ, mũndũ araigua kwĩra president atĩrĩrĩ, izo ni story za jaba. No rĩu nĩ tondũ wa gĩtĩo tũtingĩmwĩra ũguo, no nĩ tũĩ ni story za jaba. Tiga kũhenia andũ. Number two, ũyũ nĩ mwaka wa mũico wĩ gĩtĩ-inĩ, we ũhana ta president, nĩ mwaka wa mũico. Thaa ici nĩguo wamenya atĩ nĩ gĩthomo kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ free, kĩa university kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ free. Nĩ tuonete mĩtugo yaku mĩaka 4, we have seen you, nĩ tuonete ũrĩa wĩkĩte, na no tũkwĩre ũrĩa wĩkĩte, tondũ tũkĩrĩ o haha na ũkĩoya thirikari tũrarĩ o haha na gĩthomo ũratũkorire onakĩo gũkũ. We ndũrĩ na maono ma gĩthomo, you don't believe in education. Korwo president wa Kenya ũrĩa twĩ nake nĩ abirivĩte na gĩthomo, thaa ici mateta marĩa maingĩ mũno tũraigua ma gĩthomo matingĩrĩ kuo, tondũ ona gũtirĩ wĩra mũingĩ mũno twamũhete. Twamũhete wĩra wa rĩrĩ, athuri arĩa makoretwo me mbere yaku rĩ, nginya we president, magũthomithirie tũhũ, tondũ ugaga wĩ mwana wa mũthĩni. We wathomithio na mbeca cia andũ we, no rĩrĩa waikarĩra gĩtĩ rĩ, we ũrokire ũrakora mwana akĩheo ngiri 22, we ũracirenga kuma 22. Thaa icio ona tũtingĩmenya kana nĩ ngiri 12 pa mwana. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũroka haha gũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kuma rĩ, araugire kuma rĩ? September. In one month time gĩthomo gĩgũkorwo kĩ bure. Nĩ tũrenda gũkorwo na mĩario na thirikari itũ, no nĩ tũraremwo nĩ atĩa nĩ tũngĩaranĩria na tũhote kũheana gĩtĩo, tondũ gatiba itũ nĩũĩ nũĩ manifesto ya Kenya Kwanza rĩ, ona ndirĩ ndamĩthoma, ona ndirenda kũmĩthoma, ona ndirenda kũmenya ũrĩa ĩrauga, tondũ bũrũri wa Kenya ndũtongoragio nĩ manifesto ya kĩama. Bũrũri wa Kenya ũtongoragio nĩ katiba. Koguo president, kana nĩ wacagũrwo nĩa kana wacagũrwo nĩa, ũkaga ũka implement kĩndũ gĩtagwo constitution. Constitution ya Kenya ĩrauga atĩa? Article 53, article 43, nĩ ngwenda thomere president atĩ mwana wa Kenya from 0 to 18 years nĩguo mũrigo waku. Tiga gũthi kwĩhe matũhũhũ ma university. Uma ehera, tamba ũcoke primary we. Ori ũhoro wa basic education. Ta nĩ ambe acoke primary school, ambe atwĩre atĩrĩrĩ, ciana iria ci mũciĩ thaa ici rĩ, cikĩmwĩrorera akiuga atĩ university nĩ ĩgũkorwo ĩ free rĩ, areciria mokĩrire mathiĩ university, mokĩra rũciũ maroke university? Githĩ ti mambe mathiĩ university? Arũmbũĩtie atĩa primary nĩgetha o mwana o mwana egwatĩre gĩthomo gĩa primary gĩtarĩ marĩhi, acoke aume hau athi secondary? Mwana ta ũyũ watigĩire cukuru form 3 rĩ, Mr President rĩ, tondũ tũmĩte mbeca cia cukuru, nĩ watigire gũtũma mbeca. Rĩu mbeca we warutire cukuru, mbeca cia ciana ũkĩnengera arata aku, nawe mũceraga na mamirioni ma mbeca. Nĩ ndakũhe, we ũka, we ũka, ĩhĩ, nĩ tũrenda gwetha kura cia gĩthii, nĩ tũthiĩ gĩthii, nĩ tũkũhe, we ũka, ngiri 26, we ũka. That is not how to run a country, Mr President, it is not. Na nĩ tũramũrora, and Kenyans know, akenya nĩ moĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ atige gũtũhũrithania mũtwe thaa ici atĩ kwĩra Kenya atĩ kuma ngarĩ mwanjikĩria kura university ĩgakorwo ĩ free. Nĩ maheni, university ndĩgakorwo ĩ free, tondũ ũrakorire university ĩ free. By the way, Twathoma university twathoma rĩ- twathoma kaĩ tũtathoma kaĩ tũtathoma university, kaĩ president aronire ta tũkĩra twaikarĩra itĩ ici. Muthoni, ta tũthereria atĩrĩrĩ, ũngĩrora basic education rĩ, ĩkinyaga kĩrathi kĩa form four, Kĩa form nĩtiguo? 4, yes. Koguo ti wĩra wa gĩgatiba atĩ no nginyagia mũndũ athiĩ university kana TVET. Na rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, Koguo ũrauga ambe ahinyie Nĩwona mũthuri akinyie basic education, ahinyie. Mahĩtia marĩa manene andũ marutaga president, na no wega kũmwĩra rĩ, ona atũmena rĩ, tumwĩraga atĩrĩrĩ, president ndahoragĩra gĩtĩ-inĩ. Kuma acagũrwo atũraga ngari igũrũ, eraga andũ maũndũ, eraga andũ maũndũ, na maũndũ macio mothe eraga andũ ona ũmwe nginya ũmũthĩ ũyũ ũmwe ndũhingaga. Ai, ndwamera mũthuri ũcio we. Ti kũmũmena, nĩ ũrĩa kũrĩ, nĩ ũrĩa kũrĩ, tondũ wa rĩrĩ, ũngĩtara maũndũ marĩa mothe erĩte andũ, nĩ ngwĩka, nĩ ngwĩka, nĩ ngwĩka, ta niĩ ĩte kamũcemanio ĩyũria atĩrĩrĩ, areciria thaa ici ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ mangĩmwĩra ũkiuga na ndwekire, ũkiuga na ndwekire. Gĩthomo rĩ, reke tuge ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩho tũrĩ. Gĩthomo, tũtirenda ciĩranĩro njerũ, tutirenda kamĩtĩ ta rĩu ĩno ya mũnabu, ona ndirĩ ndathoma mabuku macio, tondũ gũtirĩ ũndũ mwerũ, gũtirĩ ũndũ mwerũ mũndũ angĩũka kwĩra Akenya ũmũthĩ. Kindu kĩrĩa Kenya marenda, marenda president wĩna discipline. Discipline na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? To tio handabu. Discipline nĩ atĩrĩrĩ, Nĩ ũgũtũmba tũmbe tũ. Discipline, no discipline, no discipline nĩ kĩ? Mũtinjĩre discipline nĩ kĩ? Ke twambe tũmĩte discipline. Tũmĩte discipline, tũmĩte discipline. Ndĩrona mũraugire discipline, discipline. Ndĩrauga discipline ya atĩrĩrĩ, mbeca cia ciana rĩ, nĩ ũĩ Uga tu atĩrĩrĩ, eke maũndũ mekwo ũrĩa magĩrĩire. Ĩhĩ, nĩ Tũtũmĩre discipline. No, tũtũmĩre nĩ ciugo nyingĩ discipline. tondũ rĩ, Ndĩrenda kuga tũtũmĩre kiugo discipline. kĩmwe nĩgĩkũrehe Ndĩrenda kuga mbara. nĩ mũtugo wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũtugo wa kuga atĩrĩrĩ, birioni 600 rĩ, nĩ njũĩ nĩ cia ciana. Birioni ici 600 rĩ, nĩ ndĩramenya ndacitũma cukuru rĩ, citirĩ na kickback. Turenda president utagũtonya magerio-inĩ ma kuga atĩrĩrĩ, tondũ mbeca ici itirĩ na kickback rĩ, tondũ mbeca ici cihana tarĩ gũte ndaterĩ. President ta Mwai wa Kĩbakĩ wĩna nginya wetereri wa kũhanda, tondũ gĩthomo wahanda ndũkũgetha rũciũ, ũkũgetha in 10 years to come. Na nĩkĩo andũ marona mena Gen Z marajivunia Gen Z. Empowered. Andũ empowered, tondũ niĩ ngĩrera ciana ciakwa nĩ hĩndĩ ĩno ya Mwai Kĩbakĩ gĩthomo kĩrarĩ gĩtarĩ marĩhi, na atumia arĩa mararerie ciana na niĩ no metĩkie tũrathungũkaga tũtarĩ nginya na mũirĩtu wa wĩra. Kũrahanaga America, ndũngĩona mũirĩtu wa wĩra tondũ matira dropaga out of class 7 kana form 2. Gũtirarĩ. Ũmũthĩ ũyũ njenga ũrũra ciana itigĩire 6, ciana itigĩire 7, ciana itigĩire form 2. Then what? Na ũrenda to discuss na mũndũ ũratwĩrĩra university? No amba ũtigane na university, tamba ũcoke harĩa mbara nginyo, tamba ũcoke harĩa. Na thaa ici tũtirenda promise, thaa ici tũretia kĩndũ gĩtagwo accountability. Ũraikarĩire gĩtĩ Wakiuga mĩaka atigie 4. Mwaka ũmwe. Nĩ ĩno ta nĩ ambia twĩre No atĩrĩrĩ, achieve, nĩ achieve mwaka-inĩ ũcio ũmwe. Nona mĩaka ĩno ĩna, mĩaka ĩno ĩna waikarĩra gĩtĩ wĩta president, ta twĩre atĩrĩrĩ, ciana ici cia drop out of school rĩ, ũrenda wabangaga gũcitwara kũ? Tondũ nĩcio ici rĩu thaa ici nĩ cia dropire. Koguo rĩu kwaria ũhoro wa university rĩ, tigana nakuo. Twĩre atĩrĩrĩ, ciana cia drop out of school nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩaku we rĩ, cukuru no quality ya gĩthomo, aciari nĩ matige kũrora atĩrĩrĩ, atĩ nĩ struggle na mwana wake ĩ, mwana aratũraga mũciĩ wiki 2 e mũciĩ, wiki 1 e cukuru. Quality ya gĩthomo kĩrĩa mwana ũcio ararĩ supposed kũ receive rĩ, mwana ũcio tondũ nĩ akuma na verdict ya D rĩ, verdict ĩyo ya D, who is responsible? No mũhaka tũkinye hau tũranie ciũria cia rĩrĩ, tũranie ciũria cia accountability. Na angĩkorwo kwĩ sector ĩrarĩ stable, nĩ sector ya gĩthomo. Na ũndũ ũrĩa mũnene mũno na mahĩtia marĩa niĩ ngiuga President Ruto, niĩ mwenyewe ta mũndũ kĩũmbe, ekĩte nĩ kũhutia mbeca cia cukuru. Thĩinĩ wa thĩ, in the world, gũtirĩ guoka president ũkũrutaruta, ũkũrutaruta mbeca cia gĩthomo. We have never seen. Kenya nĩkuo kũronekire president wa mbere tũtũraga tumaga ũyũ agĩcikora cirĩ ici akĩambambatia, agĩcikora cirĩ ici akĩambambatia. Nĩwona thaa ici regime ĩno ĩgeretie gĩthomo in ways that we have not seen. Ĩno nĩyo regime ĩrakorire o mwana akĩrĩhĩrwo ciringi 5,000 cia gwĩka kĩgeranio, na ciringi icio 5,000 cia gwĩka kĩgeranio ikĩrĩhĩrwo o mwana rĩ, cihana ta ũũ. Niĩ nĩ nyonete mwana agathoma agakinya form 4, no etio 5,000, nyina maka, nyina akaga. Nĩkĩo gĩatũmĩte thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩrĩhĩre ciana cukuru, tondũ tũtingĩhota na kanua kamwe kũhunjia 100% transition na kanua gaka kangĩ rĩ. Ĩ nĩ ũra imagine thirikari ĩno ya Ruto, PS wa gĩthomo athire mbunge atarĩ na mbeca cia kĩgeranio? Augage atĩ citirĩ budget-inĩ mbeca cia kĩgeranio, atĩ twĩtie o mũciari ciringi 5,000. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũikarĩte cabinet ĩyo yanyu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mwaragia? Angĩkorwo mama mama biũ no mũrute mbeca cia KC NEC harĩ mwana, nĩ maũndũ marĩkũ macio? Tigai gũtwakĩra barabara, wachana nayo. Tiga tiga gwaka barabara, tiga gwaka thoko, tiga gwaka stadium, don't do that. Nĩ twake ciana, nĩ tondũ ciana nĩcio mwĩhoko witũ wa rũciũ. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ta makuga atĩrĩrĩ, mwana mwana ũcio rĩrĩa waga gwĩciria ũyũ wĩ university, nĩwona program ĩno, nĩwona experiment ĩno ĩno ĩtagwo new funding model. I was in that committee, ndarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo, na nĩ ndoririe ciũria iria ciothe batiĩ kũria, na thirikari nĩ yũĩ nĩ ndoririe ciũria iria ciothe batiĩ kũria, tondũ ndoririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ muga nĩ new funding model, ta twĩrei atĩrĩrĩ, mũbango ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, mahĩtia maguo rĩ mararĩ marĩkũ? Nĩ marĩkũ mararĩ mahĩtia? No rĩu rĩ, o harĩa tũkũrũgĩte ha president witũ hakuga atĩrĩrĩ, nĩ mwendi mũno kuoneka ta areka, kuoneka ta areka, ti areka, kuoneka ta areka. Rĩu koguo nĩoka nĩeta wanafunzi, ĩĩ, nĩ twacenjia ũrĩa ũrarĩ ho ndũrarĩ mwega, na no ithuĩ tũrarĩ naguo na twathoma na mũbango ũcio, ithuĩ twĩ ũira twathoma na mũbango ũcio. Rĩu nĩ woka watwĩra ti mwega, ti mwega, ti mwega, andũ ciana ikĩrega. Nĩ wonire students magĩ protest, ikĩrega, ikĩrega na ikĩrega, akĩ insist. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, he ate a humble pie, nĩ arokire arauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ mũru, no nĩ ndĩrenda tũranie an accountability question. An accountability question nĩ atĩrĩrĩ, ciana iria cia drop out of school hĩndĩ ĩyo we ũgĩka experiment ĩno yaku rĩ, o mara compensate no acio hathara ĩyo yoneka, tondũ gwĩ ciana cihũtĩire nyũmba njenga, gwĩ ciana cingĩrĩte through mental health issues, he mwana wa dropire out of school rĩ, we president kĩndũ kĩrĩa weka no gũka kwĩra andũ nĩ sorry. No wakwĩrire bũrũri is an experiment, atĩ ũkageria o toguo tũrageria sha ĩ atĩ tondũ nĩ ndĩrenda kuoneka ndĩ different. Don't mind atĩ ndũikarĩte thĩ ũgeciria maũndũ macio, ndũmecirĩtie wega, no nĩ tondũ nĩũrenda kuoneka ta ũreka ũguo rĩu ũguo for sure. Rĩu kĩtuge atĩrĩrĩ, maũndũ ma gĩthomo nĩ serious mũno mũno mũno, na nĩgetha nguonie the lack of seriousness, the lack of seriousness, na ti maũndũ ma itherũ, nĩ maũndũ ma serious biũ, atĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto oire thirikari ĩno, mũndũ ũrĩa atũreheire ta PS wa gĩthomo arĩ mũndũ ũgwĩtwo Belio Kipsang. Nĩ mwega, nĩ agĩtũrĩte ho, no thutha wa kahinda kanini rĩrĩa twatua gũcenjia PS rĩ, ũkĩmenyaga gĩthomo kĩrathiĩ through what? Kĩrathiĩ through mtaala mwerũ wa CBC na maũndũ maingĩ. Nĩ ũyũ atũreheire, ũ atũreheire mũndũ watũraga na gũkũ Korea, ambassador, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ through maũndũ maingĩ ma gĩthomo. Acoka uma kũu agĩũka agĩthiĩ kũrĩa kwa immigration, nĩwe warehwo wa gĩthomo. Rĩu koguo wĩra ũrĩa mũnene mũno andũ menaguo, arĩa junior officers a kũu menaguo, nĩ kũmũ rehabilitate ũyũ Kwamba warehwo. kũmũruta gĩthomo Kwamba nĩkĩ? Kũmũthomithia atĩrĩrĩ, twĩ ha? Nĩguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene, seriousness. No, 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 tiga gũtheka. He ndagĩka Matu ĩmwe. seriousness. Ĩĩ, ndĩrenda Nĩwona tũgũikĩria. seriousness. Ndũĩ nĩ kuga auga.